Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5 thirikari ya kaunti ya Embu ĩkoretwo ĩkĩrwo nĩ ciringi mirioni 20 kumana na ungumania ũrĩhi-inĩ wa mĩcara. Gavana wa kaunti ĩno Cecily Mbarire oimbũranĩtie atĩ thirikari ya kaunti ĩkoretwo na aruti wĩra a maigĩrĩra matanyihĩire 440 arĩa marĩhagwo mĩcara o mweri. Tũrauga payroll yetu kana andũ arĩa tũrĩvaga na payroll nĩ andũ 2,888, lakini mathiĩ gũtara andũ methĩrĩrie nĩ andũ 3,329, na difference ĩyo ĩvo nĩ atĩ kwĩ andũ matarĩ payroll marĩvagwa my casuals na marĩvagwa nja ya payroll ya thirikari, neo nĩ ũndũ ũtarendekana wĩkĩke. Oho Mbarire ahithũrĩtie amwe a aruti wĩra matirĩhagwo kũringana na ikĩro iria mandĩkirwo nacio na angĩ marĩhagwo no mũcara ũgathiĩ akaunti-inĩ ĩmwe. Vaya andũ acio kwĩna thĩna ya ũrĩa andũ marĩvagwa na payroll, kwĩ andũ mũcara wao ũrĩa maranyita nĩ mũnene kwĩ ũrĩa mandĩkirwe naguo marũa yao ya kwandĩkwa, na koguo nĩ kuonania kwĩ mũndũ wandĩkirwe ai job group fulani ĩ nthĩ, lakini athiĩ kũrĩvwa ararĩvwa mũcara mũnene kwĩ job group ĩrĩa andĩkĩrwe. Number 2, kwĩ andũ ma promotirwe na njĩra ĩtarĩ ya halali engĩ mũno. Kwĩ andũ 5 maneka mararĩvwa mũcara ũkathiĩ akaunti rĩmwe, lakini andũ nĩ ngũrani 5. Hamwe na ũguo kũratuĩka aruti wĩra maritaire tene no marĩhagwo. Andũ aritau avĩtũkiu mĩaka 60, andũ 80 bado andĩke nĩ thirikari, na kũringana na watho wa thirikari ũrakinyia mĩaka 60 koritayaga ndwagĩrĩirwo kũthiĩ na mbere gwĩka atĩa, gũkorwo wandĩkĩtwe nĩ thirikari. Kwĩna andũ mataũka gũtarwa, tũgĩtara andũ 1, 2, 3 nĩgetha tũhakikishe namba, kwĩ andũ mataumĩra gũka gũtarwa na acio tũratĩki matiĩ kuo wĩra-rĩ. Gũkĩrĩ ũũ Mbarire nĩeranĩire gũtheria mũtambo wa kũrĩhana nĩguo kũnina ungumania. Oneka nĩ tũrata mirioni ciakinya 15 tu mirioni 20 nĩ ũndũ wa ũrĩthi wa mĩcara ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩbwa, na gũkorwa tũtina ũwaci ũrĩa andũ marapromotwa, na koguo maũndũ mau mothe nĩ makũrorua. Nĩ tũkũ implement report ĩyo twavewa na recommendations, nĩ twavewa marĩtwa ma andũ acio othe wa mũndũ mũgwete aina rĩtwa na namba yake ya wĩra, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩria nĩgetha tũhakikishe nĩ twathondeka maũndũ. Kũringana na riboti ya mwaka mũhĩtũku ya atari a mathabu, kaunti 25 nĩciorirwo nĩ ciringi bilioni 35 kumana na mĩcara ĩrĩa yarĩhagwo aruti wĩra a maigĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.